Afitha wa thirikari ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩcigo kĩa Nyahururu Viki Munyasia augĩte ũrugi na ũnyui wa njohi ya kangara nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene ica ikuhĩ, ũndũ ũrĩa augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũng'ethanĩra nayo. Maabithaa a borithi nĩ marethana na ekwĩrwo arĩa maragwetanio na thũgũrĩ ĩno, Munyasia akĩruta mũkana atĩ ũrĩa ũkũnyitĩkana ndekwĩrica guoko kwa watho. This time round, we will not give you any space to start your business anywhere in Nyahururu sub-county and Nyahururu division. Our commitment to the fighting illicit brew is 100%. Hĩndĩ ya mũngũrũri ũcio, indo itiganĩte cia kũruga njohi ĩyo nĩ ithũkangĩtio. Na we managed to destroy 5,000 liters ya kangara pamoja na apparatus. And the vice ya illicit brew, hata ukiangalia some of this material inatengenezwa na chick mash na mahindi chafu, na hii ndio watu wa maina wamekuwa wakipatiwa. Na umamira mũritũ mũno tondũ nginya kwĩhakania gwĩthamba nayo tondũ tũtikiuma na operators cia gũka gũthũkangia, no after all nĩ twageria kũ destroy 5 liters icio ciothe. Na wabere nĩ gũcokeria members of the minor community nĩ tondũ wa information yo matuheire. Chifu wa itũra rĩu Joseph Oithaka augĩte ũhotani ũyũ umanĩte na riboti ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ mũingĩ wa itũra rĩrĩ, akiugathĩrĩria na kũria ũnyitanĩri wao. Na no tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio, tũtigũtiga tondũ andũ aitũ nĩ maraninwo nĩ njohi, na nĩ tũkũmoria na gĩtĩo matiga kũhũthĩra njohi ici tondũ ũngĩcirora nĩ njohi ciĩna gĩko kĩingĩ mũno thĩinĩ wacio. Koguo please nĩ tũkũhoya andũ a maina mũtige anake aitũ ona athuri aitũ na atumia aitũ mũtige kunyua njohi ici. So we are urging residents of Maina, tafadhali anytime you get information, please be ready to inform us. Please help us finish this illicit brew in Maina village. Maabithaa aya mahinyĩrĩirie andũ ethĩ gwĩthema na ũnyui wa njohi cia ibango itemi-inĩ rĩa kũmenyerera mĩtũrĩre yao ya rũciũ. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.